Aikari a ituura ria Sabasaba kaunti-ini ya Murang'a matungirwo ni kimako thutha wa Mundurume umwe uria niwe ithe wa mwiritu wa kirathi gia form 2 kumbura niwe wa woragire muthi wa kana kiumia giki. Kurerikana mwiritu uyu na uria ni muruto wa thukuru wa secondary wa kirathi gia form 2 aingateirwo bithi muthi wa gatatu kiumia giki kuria ekinyirie kwa mucii na gucenjia nguo cia thukuru na kumagara kuria tacokire hwa-ini ucio thutha wake kuiguithaniria na nyina ni agetherwo bithi niguo ahote gucoka thukuru. Ni twakorwo na kiha kinene itura riri ria boda ya kahumbuna ka mahuha handu hetagwo boda twakora kana kamwe woragitwo gakairitu ni ndaigua muciari wake akiuga mwana ucio erirwo akue mahuti no kumbukombukire agithie kuri athire ikeno akiuga maisha ni make. Mwana ucio ni kuingatwo maingatitwo cukuru muthenya wa Wednesday. Ndeta muciari ni ngihoya arimu anene ciana to ni hindi iracokire mathukuru matige gututengeria. Muthi wa kana kiumia giki ithe ni acokire gwake mucii kuria ahithukiire mwari we mena Mundurume umwe magikenia na hau niho anyiteirwo ni mang'uri na kwambiriria kumutungia mbara ya githigithanio nginyanagia gukua ona gutuika Mundurume ucio ni ahotire gwithara kuma moko-ini make. Mwena umwe ni akuringitwo na haha njohero ni aronekana imana kahiu aguthecetwo akiyumbura kuri maabitha borithi. Mundurume uyu ni ugite niwe wateire mwiri wa mwari we rungu rwa karabati nuthu kilomita ya haria maikaraga na thutha wa kuona hatiri mundu uramenya haria atete mwiri ucio umuthi aroka kugucagucia undu ehetukiri mangihota kuwona niguo mahure riboti ceceni-ini ya borithi ndeto iria ikirirwo mukonde ni munene wa borithi mwena uyu. Longi yake imepatikana ikiwa na damu, longi kwa nyumba yake ambaye ni yake. Shika yeye kama mshukiwa wa kwanza kwa sababu longi ni yake na hata yeye kubali longi ni yake. Msichana ni 16 years, ni mwanafunzi wa Sabasaba secondary. Form 1 lakini tukadhibitisha mzazi anasema ni form 1. Kungina kuo ituura-ini ria Kahuru gicigo-ini kia ubunge gia Kinangofu kaunti-ini ya Nyandarua muingi uihuirwo ni kiehana kimako thutha wa mwiri wa Mundurume umwe wa ukuru wa gatagati-ini gukorwo tetwo rutere-ini rwa ruui rwa Tulasha. Aikari a ituura riri ni maugite kwina hotekeku Mundurume uyu gukorwo orageirwo kungi na mwiri wake gucoka guteo ruui-ini ruru kuona matiramukurana. Twamuruta agiko inspection yothe no turi no uramumenya itura kwaga mundu undu no atumakia no tondu tirigite undu toya ati mundu akoragwo kunene agagwitwo ruui niho iratu twakora na thogithi ciake gwiciria arakirutirwo aroka araikirio mari gwiciria ni ngeciria na meciria makonde ona ta marenda kumute hau marona ta hatari deep muno maaka kumutena guku magikumithia giko giki kia unyamu. Aikari aya ni maugite riri ni rita riao ria mbere gutungwo ni giko ta giki. Ndungimenya kana ni mundu gitumitwo ni ngoma akiuraga andu agithiaga gute. Riu ni mathingatite andu guothe bururi-ini gwitikira gwetha njira cia mwanya cia gwetha kihonia kia mathina mao ithenya-ini ria kugerana ngero ta ici cia magigi. Cokagie ngoro citu ndundu tondu marakara manene gutiri kundu magutwara ni gutunina megutunina. Mwiri wa Mundurume ucio ni utwarirwo nyumba-ini ya kuiga miri thibitari-ini wa engineer riri naguo thuthuria wa gikuo giake wambikitwo. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Gathoni Wang'ang'a.